Gĩcagi kĩa Matuto thĩinĩ wa wodi ya Gĩtugĩ gũkũ Mathioya kĩratigĩtwo gacigĩrĩra ka nduma kuona gũtirĩ nduthi ona ĩmwe ĩretĩkagĩra gũkua athii a itũra rĩrĩ thutha wa thaa ĩmwe cia ũtukũ. Nĩ thutha wa ngero iria cianagerwo atwarithia a nduthi itũra-inĩ rĩrĩ hau kabere kumana na gũcingimanĩrwo nĩ nduma, aikari makiuga matuka maingĩ nĩ mahingirwo no ũndũ wa kũhagũka kwa ũgitĩri gũcũngĩrĩrio nĩ nduma ĩno. Gũkoretwo na a lot of insecurity na enwe kahiana tarĩ mbĩrĩra but no ĩrathiĩ kĩmpuribaga ndaumĩte haha no ndakundĩte kanyamu no ndorete na gwitũ ndakinya Jackson ke harĩa rĩ nĩndaiguire shup nginya gambuti nĩtĩrĩ kĩndũ no kanyamu rĩ nĩmonete gĩikia kĩ gambuti ona gambuti pa twanaigua mũno ikabunjwo na ciabunja na mbere-inĩ cirabunja ũndũ wa security andũ makahũrwo ngeta makĩinũka magekwo maũndũ marĩa mangĩ moru tũkĩinũka ta ithuĩ no tũrabirigicwo. Kĩrĩro kĩa aikari a gũkũ Matuto gĩkĩiguo nĩ injinia Wahome wa Maina ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge Mathioya na kĩama gĩa Tujibebe na kuoya mũrigo wa gwĩkĩrĩra aikari aya itawa rĩrĩ we mwene. Mũndũ wĩna kohoti kana mũndũ wĩna ũhoti ũngĩhota kũhingũra nduka ũtheri nĩ mũingĩru itũra-inĩ rĩa Matuto na moke twambĩrĩrie biacara na tũkũrie itũra rĩrĩ ritũ rĩa Matuto. Rĩu tũngĩkĩgĩa na security tũkũhota kũgĩa green grocers tuongerere matuka ona bucĩrĩ no ĩgĩo kũndũ gũkũ no rĩu gũtirĩ. Wahome augĩte we arongoreirie gũtungata aikari a Mathioya na ciĩko ta ici cironeka no ti ciĩranĩro kuona aikari aya marĩrĩrwo itawa rĩrĩ kwa mĩaka mĩingĩ. Ndũngĩhota kũgithia biacara wa Matuto kana itũra rĩngĩ moke tuhingure tutwarithi itũra rĩa Matuto na mbere tondũ kwĩna ũtheri na wĩkinaĩ nĩ wathira na nĩ tũkoretwo na thĩna mũno haha wa tawa tũkerĩrwo ĩgatuĩka nĩ political nĩ game political tool atĩ mũndũ ũyũ akĩenda hĩndĩ ĩyo mĩaka 10 ĩgathira tũkerĩrwo tawa ũngĩagoka ĩtano nĩ yathira. Rĩu aikari maugĩte nĩ makũhingũrĩrwo matuka marĩa mahingirwo kumana na ũhagũku wa ũgitĩri, nduthi nĩ igũcoka gũkua itũra-inĩ rĩrĩ na aigĩrĩrĩki kũũrio metĩkĩre gũkũria itũra rĩrĩ rĩa Matuto. Gũkũ tũtirarĩ na security ya thitima tondũ niĩ ndanakorwo na nduka haha na ndahingire nĩ ũndũ wa security nĩ ũndũ wa kũiywo na kĩinũka ũkahũrwo ngeta. Wakĩigua kamũhua ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.